Kwa marĩtwa njĩtagwo Emily ndĩ mwarĩria niĩ nĩ njaragia ithenya-inĩ rĩa family ya Boniface Mwangi Kariuki. Boni ndakoretwo hega, Boni akoretwo arĩ o macini-inĩ, Boni ndararia, Boni gũtirĩ ũndũ angĩkĩra, ndangĩigua, ndangĩona, na ũmũthĩ nĩ twakorwo twaheo riboti ĩngĩ nĩ ndagĩtarĩ ĩrĩa tũtekwĩrĩgagĩrĩra, ĩrĩa twacoka kwĩrwo atĩ he bullet ĩratigarire tombo-inĩ wa Boni na ndĩngĩkinyĩrĩka, no angĩkorwo twerwo ĩngĩkinyĩrĩka angĩkorwo no ĩrute mahira, rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo mangĩhota kũmĩruta, no kũringana na thaa ici arĩ o macini-inĩ, ndararia, ndangĩigua, ndangĩona, ũguo nĩguo kũhana. Na igũrũ rĩa mothe mbirũ harĩa ĩthiĩte ĩrorete mirioni 3, na ũguo nĩguo kũhana kũringana na thaa ici, no twetereire andũ a nginya wendi mwega moke through thĩinĩ wa family. 2.7 something, so it is toward 3 million, and bado tumeambiwa tutingĩrwo atĩ twĩna mũthenya fulani atĩ nĩguo Boni akauma macini-inĩ. Tũtirĩ mũthenya atĩ ũrĩa twĩrĩirwo atĩ Boni nĩ ekũhota kuuma macini-inĩ, arĩ o macini-inĩ.